TV. Amukira ngeithi miaraho ya umuthe ari tareki 24 mweri wa kanana mwaka wa 2023 ni wega muno makiria we kuria guothe uratwa mukira ino ni tafarira ya Ndurumeni Matuura-ini na nitugukorwo tukihungura thiini wa matura matiganite icigo itiganite county itiganite niguo gutigirira ati andikitwo ni makumenyithia maria mothe marathie na mbere kuhanika guku bururi-ini tikira tutwarane hamwe ritwa riakwa ni Mumbi wa Shege na tukwambiririe county-ini ya Kiambu na riu mubango wa kuheana polio guothe bururi-ini ni urathie na mbere na kurugurio tauni-ini ya Ruiru aritandira ya kugitira ciana cia thi wa miaka 5 kwaga kunyitwo ni murimu uyu. Mubango uyu urarugurio ni minister wa ugima wa mwiri bururi-ini Susan Nakumicha thibitari-ini wa Ruiru igongona-ini riria rikinyitio ni atongoria kihiri kuma county ya Kiambu. Mwandiki witu Matthew Ndungu ari thiini wa igongona riri reke tunyitanire nake kwa ihinda riri atumenyithie hihi uria igongona riri riratabanio kana rirathie na mbere. Matthew, agikorwo ni urajigwa? Mumbi wa Shege na nima taguo wakorwo ugitarithia turi guku thibitari-ini munene wa Ruiru guku ni county-ini ya Kiambu kuria mubango wa kuruguria uheani wa njanjo cia polio urathie na mbere. Oni mubango wa gibururi urarugurio ni minister wa ugima wa mwiri guku bururi-ini uria witagwo Susan Nakumicha na ni mubango uratambio county-ini ithano ngigutarithia ni ati ni uguthie county-ini cia Garissa, county ya Kiambu, county ya Nairobi, county ya guku turi Kiambu na ni mubango wirigirirwo guthara ciana cia ukuru wa miaka 5 na thi kumathara kumana na mogwati maria maumanaga na murimo wa polio na tondu ndingihota kuhinyia ciegie uheani wa njanjo cia polio tutikiria njananirie no umwe wa arugamiriri a ugima wa mwiri guku county-ini ya Kiambu matutaririe uyu ni mubango uhana atia mara target gukinyira andu igana guku county-ini ya Kiambu na nigetha tuthie na mbere na kwira mwiroreri witu twaranirie nawe madam director twire ritwa riaku twire igongona rio muthi ni riaki na muratageti gukinyira andu igana. Hari twajitagwo Teresia wa Njoroge ndutaga wira guku Kiambu county. Muthenya wa umuthi ni turaruguria kana ku launch polio vaccination iria gukorwo ikihanika county-ini citu, that is Nairobi, Kajiado, Garissa na ithue Kiambu. Na kiria turora Kiambu iratagetwo tondu ni twiro ni horizon ugithie Garissa ogeragira ha Kiambu andu aingi a Nairobi makomaga Kiambu na nikio twi part of this campaign na irarehirwo ni undu wa cases iria cionekire Garissa nikio tureka campaign ya polio na nikio tura launch umuthi na uria ingienda kuga polio ni gukorwo ikiheo ciana cia below 5 years thi wa miaka 5 kuma guciarwo ona korwo ni ara hetwo vaccine iyo taira andu aitu makiheana no muhaka heo na nigetha tugiriririe kuonja kana paralysis iria rehagwo ciana ingikorwo itahetwo polio. Koguo ni turoria andu aitu othe a Kiambu county mareke ciana iheo njanjo na nigetha tugiriririe kuonja na tugukorwo tugithie micii kwa micii kuria gukoragwo ciana nyingi na makanitha-ini kuma mugia muthenya wa umuthi mweri 24 nginya mweri 28. Kaingi aciari makoragwo mari mawira-ini mao mureka atia gutigirira gutiri muciari kana gutiri mwana watigwo na thutha uheani-ini wa njanjo? Nikio turoria aciari kihinda giki kuma umuthi nginya mweri 28 tondu gukorwo kiheanirwo guku Kiambu county aikorwo wina mwana ucio wa miaka 5 na thi makorwo me mucii na kuria tutaguthie tukumaga ni tukamatarget kanitha-ini na ningi ni turaheo ni turamaka micii. Koguo twakorwo tutina na mwana ni tugathie kuo rucio no tungimuria mathiri ciana na nigetha tugiriririe ciana citu kuonja to kugiririria ni kwega gukira kuhonia. Niguo gutariria mwiroreri witu wa Kameme TV wega guku county-ini ya Kiambu kwana corona cases ici cia andu guthinio ni murimo wa polio. Polio currently ironekete Garissa na tondu wamenya nginya andu aingi ni magithia kugura indo nginya kuria iciri na kuri nikio turenda tugiriririe ciana na twire aciari ungiona mwana wa miaka 15 rigi ena signs cia gukua ciiga ni wega wire madagitari maitu na nigetha tugiriririe tondu below 15 years ona no wone ikianjiririe koragwo isade na ni imwe turarora tureta AFP. Koguo ona mangiona mwana ta ucio ni wega mamurehe thibitari na nigetha tugiriririe.
ni atia muciari abati gwika kana ni signs iriku mwana akoragwo nacio cia kuonania akirie kunyitwo ni murimu na abati gutangikirwo na njira ihana atia? Ni uguo ndakwira gukua gwa ciega etagwo na githungu acute flaccid paralysis. Anginuti mwana ucio ndari na gathina na ndaguire ti kugwaguire all of a sudden ni arakua ciega, ni wega atengerio thibitari kana mwire madagitari maitu, na ni tukiri na hotline numbers no mahure namba icio na nigetha tuhote guteithiriria mwana ta ucio. Ritana riaku kuri muciari uratinda wira-ini na mwana arenda mwana wake achajo aheo jajo no ya polio ri ni riri kukuona ati aingi matingitiga mawira mao nigetha maavail ciana ciao guchajo? To turathie muci kwa muci ni tugukora ciana muci na angikorwo ni arathie wira-ini ri ningi hihi ndagathi kiumia no wega mwana ucio avira atiga mwana ithu turathie muci kwa muci na mangitwira kuria mari ni tukuhota guthie onoko ni wira-ini mangitwira ni andu aingi makoragwo na ciana ku wira-ini ni tuguthie nigetha tukinyire mwana wothe wa Kiambu. Athegio mubita uguo wakorwo ukiigua ucio ni mutabariri wa ugima mwega wa mwiri wa muingi guku kaunti-ini ya Kiambu tagwo Teresia Wanjiru, na ni agikorwo agitutariria mibango kana mitaratara iria igitwo gutigirira ciana ciothe iria iri na ukuru wa miaka 5 gucoka nathi ni ciaheo njanjo ino ya polio niguo kumathara mogwati-ini maria mumanaga na murimu uyu, mogwati ta kuoja kwa mwiri wa ciana, na ni maundu megukorwo magitwarithio na mbere kana ni mihango igukorwo igitwarithio na mbere ihinda-ini ria thiku 5 kaunti-ini 4 ti mugaru no ria gukoretwo ndakwira hau mbere kaunti-ini 4 cia Kiambu, Nairobi, Garissa na kaunti ya Nairobi. Nituguthie na mbere na kurumanira na riboti ino, nitwirigireire kuigua ndumiriri itiganite kuma kuri aria manakorwo magikorwo mogwati-ini ma gukorwo manyititwo ni murimu wa polio, na nigetha tuhariririe mwiroreri witu wa Kameme TV riboti nginyaniru mohoro-ini maitu maria mekurumirira. Mubi utangikorwo wina kiuria citikirie njokie mwaro kuri we kuma guku kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Mario. Na hatiri undu tangatha ati ganja ati mundu gwitwo Matthew ni egukorwo agitumenyithia maria mothe mekwiyumiria thiini wa igongona-ini riu thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira. Na riu aciari aria ciana ciao irakinyira mbeca iria marihite niguo ciana ciao itwarwo mathomo bururi-ini wa Finland oro hamwe na Canada kaunti-ini ya Uasin Gishu mari mucemanio-ini niguo kwaririria ikinya riria mekuoya thutha wa kurugama kana kurugamia mirurungano yao kiumia kihituku hindi ya kigomano kia utamburukia wa mahinya. Reke tuthikiririe maria marathie na mbere. Na kwanza nataka kushukuru President kwa kuintervene. Umetusaidia sana, kwa kweli tumeumia sisi kama wanafunzi. Right now niko na barua ya shule, sina pesa. Our governor ulituahidi kuwa wacha hii devolution ifanyike kwanza ndio utupe way forward. Right now there is no way forward. We are just here. We are sick. Mimi mwenyewe binafsi hata naumia kila siku. Mamangu ni mjane, atatoa wapi pesa ingine? Tuliuza shamba, tukauza kila kitu. Sina mahali, hatuna mahali pa kukaa sahi. Sasa nimepata barua ya shule ya kwenda Australia. I don't have any money. Please our governor, utupe information. Tumekubali devolution imeisha. Sasa tunataka kuona way forward yako. Sasa tunataka pesa. Tunataka kuendelea na maisha ingine kweli. For sure tuangalilie sisi wanafunzi. Tunaumia sana. I even lack words to say. We are sick. Mentally we are sick kabisa. Tunaumia sana kweli. Mamangu ni mjane, hatuna mahali pa kukaa tena. Tumeuza shamba yote. Na mimi niko na dreams. I want to fulfill it in my life. Na serikali yetu kweli, our county mnatuumiza. Kindly give us our money. We need our money, please. Ni hayo tu. Kwa majina ninaitwa Janet Koech. I am in this program, the offices program, the county. Kwa majina ninaitwa Janet Koech, a victim in the county offices program. We are very depressed. We are stressed. We have nowhere to run to. To the county government of Uasin Gishu. Why are you cheating us? Why are you putting us into graves?
Mbona mnazika wananchi wa Uasin Gishu? You've shattered our dreams. We don't know where to head to. The only language we heard from you is you are cheating us. We meet with the governor, anakuja anaongea, inakuwa story. You told us wait for the devolution ishe so that we do something. But now the devolution is over. We have almost 1 week. No, you are not talking to us. Why do you want us to die? Personally, I have a letter. Through an agent, I have applied for a school in Australia. I have the letter. The deadline is 15th of September. That is next month. I have 2 weeks to pay the money. But you are not giving us, you are not talking about our refund. It's not only me. We are so many students who have the letters. We want to fulfill our dreams. Our target to go to abroad is to fulfill our dreams. That is what it is in our hearts. County government of Uasin Gishu, why are you killing us? Why are you killing our parents? Why are you killing the citizens of Uasin Gishu? We are dying. We are dying of depression. We are dying of stress. Some have hypertension. Where are we heading to as a county? You are calling that the Senate committee is coming here for confirming Eldoret to be a county of, I don't know, a city. Which city? While we are dying. Which city? While we have demonstrations in and out. So for your information, if we want to have our money by today, county government of Uasin Gishu, we are on streets. Tutalala kwa streets. We are searching for our money. We need our money with immediate effect. What will we use to pay our fees? If you are continuing cheating us, we need our money. Thank you. Kwa majina naitwa Alphonse. Nilipoambiwa niliona advertisement kwa county kwa kuna scholarship. That was nililipa 28 October last year. While our governor alikuwa Chalilim. So tumedanganywa kila wakati. Tukiambiwa tungoje wengine waende kwanza. Kumbe hao wengine pia wanadanganywa. Tukaambiwa tungoje devolution ishe, ikaisha. Bado hatujaambiwa anything. Kila mtu ako silent. So kama wanafunzi tumeamua tunarudi maandamano next week. Juu hatujaambiwa anything. Asanteni. Well, my names are David Koskei, a parent of Finland and Canada. We have gathered here today as parents, and we want to tell the public that we have not been refunded our money. I want to thank His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, for intervening with this issue, although we have not been refunded back our money. It is very clear that parents pay their money to the previous county government and also to the present county government. So we are telling the county government of Uasin Gishu to pay back or refund us our money. If they will not refund us our money, we are going back to maandamano from Monday onwards. Thank you. Kwa majina naitwa Jafet To. Mimi ni msasi wa Canada. Na pesa ambazo nililipa November 31st. Katika hii regime ya Governor Jelilim. Na kusema ukweli, hii regime ya sasa wajue kwamba tunataka pesa zetu. Wao wako responsible na pesa zetu ambazo tunasitaka kwa haraka, kwa sababu watoto wetu wanataka enda another countries. Sio lazima
waende penye walikuwa naenda. Na wacha niongeleshe governor wa Uasin Gishu kwamba wewe unajua pesa zetu venye ziko. Ulikuwa governor na uko you are still the governor. Wale watu walichukua pesa zetu ulikuwa na wao. Na walitoa pesa zetu ukiwa governor. Tunataka pesa zetu governor. Maneno ya kuenda kusema kwamba ni last regime, hatujui hata ile last regime, tunajua this regime kwa sababu nililipa this regime November 31st. So governor, tunataka pesa zetu, refund our money, watoto wetu waende shule. Ya mwisho nakwambia governor kwamba hakuna penye utaepa. Mimi nakuhakikishia kwamba wewe ndio ulichukua pesa zangu kwa sababu wewe ndio ulikuwa CEO wa county. Na CEO wa county ana oversee kila kitu ya county. So kama ulilala ni bahati mbaya, we want our refund. We want our refund, our governor. Na hakuna nafasi kama umeshindwa na kazi, we resign. Kwa sababu pesa zetu ziwezi potea na wewe ndio ulikuwa kwa ofisi. So we want our refund. We want our refund. Refund is the only thing. Thank you. Naitwa Julius Kitorono, natoka pande ya Siwa. Iko na watoto 3. Ulilipa mwezi wa 7 mwaka jana tarehe 4. Na sasa bado kuona chochote. Na bwana Gavana Jelilim, siku ile tulikuwa Westi, ulitanganya sisi na kuita viongozi yetu ya kuongoza. Halafu unapiga challenge, hakuna kitu ulisema. Sasa wiki 2 ama wiki 3 pata majibu yote. Tunaumia, watoto naumia, watoto nakuwa hata nini. Na wewe nakaa tu, hakuna kitu wewe nakumbuka tangu siku hiyo. Na wewe nalala tu kwa nyumba juu kuropa, hakuna kitu naona kwa hii wasasi inatembea na watoto. Wakati Kenya ulipata uhuru 1963, akasema taua vitu 3, maskini, ugonjwa na uchinga. Sasa uchinga imekamata Uasin Gishu. Na ugonjwa iko na hospitali, watu nalala, wasasi hii yote inalala kwa hospitali. Na watoto naenda streets, sauri ya uchinga, hakuna elimu. Elimu tungeenda, watoto wangeenda ngambo. Lakini saa hii anatapika hapa. Nataka tukufe kwanza alafu ulipe pesa ama namna gani? Na pesa iko kwa ofisi yako, hapana iko mahali nyingine. Na tena hapana lipa pesa wiki hii, tutaenda maandamano kuanzia Jumatatu mpaka Friday. Sikia bwana Jelilim. Hiyo tu natosha. Asante sana. Mimi kwa majina wanani mkaji wa Uasin Gishu. Nina huruma sana kwa wakati wa karne ya sai. Serikali inatumia tangu wakati tulipopata uhuru takriban zaidi ya miaka 50. Na hiyo ni ripoti mwandiki witũ kuma kaunti ya Uasin Gishu Duncan Wanga guthii na mbere kurumanirira nayo. Na kwa ihinda riri reke tugukire mwena wa Gicũa tukorwo tugithikiriria mamwe ma maria mararĩrĩrio kwa ihinda riri. On behalf of the government, we want to thank you for coming. And basically we are doing an inspection tour of the Liwatoni fisheries processing ecosystem. This is a very important project in the blue economy sector because right now most of the fishermen that are doing fishing in the Indian Ocean, most of them are artisanal fishermen. However, for us to benefit from the exclusive economic zone, we need industrial fishing. And industrial fishing, we need a facility that is going to handle fish landing and fish processing. So this project is designed in a manner that it is going to handle industrial fisheries products. And basically this facility here in Liwatoni provides an entire ecosystem where you have a cold storage and you have processing and packaging and everything. So that then after all the processes are done, we can have products that have been properly canned, properly packed and ready for the market. It's a project that had been designed for 2 phases, and what is happening here is phase 1, which will cost 1.49 billion.
And we have decided that phase 2 will be done through a private sector arrangement. So this phase, I've already given the team here a deadline, and I'm accompanied by senior team from the Fisheries and Blue Economy Department and also Public Works. We expect by December, by the end of December, phase 1 should have completed. And I have come here to assess the progress, and I will continue to follow up so that by December, then we have the phase 1 of Liwatoni to be fully completed. I'm saying this because we have engaged quite a number of private sector players, and they are ready to work with us. They are ready to go deep sea and to use this particular facility, which in our estimation will immediately create 3,000 direct jobs of Kenyans who will be working here. So it is a project that we are very keen. Alongside this, we have other projects that will support blue economy, which also we have agreed on a tight deadline. For example, the Shimoni fish port, which is being done by Kenya Ports Authority, is also a project that we are following very closely. And of course, there are the other projects that we are doing for the artisanal fishermen, the landing sites in different parts of the Indian Ocean. So I've come here basically to assess the progress, and I'm happy that 50% of some of the areas, the activities that have been aligned has been done. So I want to take this opportunity to ask the technical team and the contractor to now work backwards. We've given them a deadline of December, so they need to revise their plan to fit into that deadline and make sure that they deploy sufficient workmen. Na nĩ ngatho mũno makĩria ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini. Wona twacokereria nĩ tũgũkũmenyithia maingĩ marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka icigo itiganĩte. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩkĩria, tũracokereria kahinda gatarĩ kũraya. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Karibu sana, nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tugakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tukariganĩrwo nĩ stress, tukariganĩrwo nĩ monene no nyinyi witũ.
na hero bogo guthakira yes romu ile tu inaga muno weta gote no male kwelolela magegele urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini ngirwo kwi Ngai ithe mwana na roho mutheru. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuro ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda ria gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho na ndu enda kugia nyumba yakwa nukaiga aje kiro nukihingo nikugitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtucagũra. Na rĩu ũrigitani wa mũrimũ wa cancer ũkoretwo ũrĩ igũrũ makĩria na gũkorwo arĩ thĩna mũnene kũrĩ namba nene ya Akenya. Famĩlĩ cia arwaru a cancer ikoretwo ikihinyĩrĩrio kwendia indo ciao na gũtabania harambĩ magĩetha ũrigitani. No rĩu maũndũ maya nĩ mahũthĩte thutha wa ndereti gũtemanio bunge-inĩ kuhinyĩrĩria thirikari kunyihia ngarama ĩno. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kiarie nĩ araranĩria na aikari ciĩgiĩ ndeto ĩno. Family nyingi kuona atĩ rĩrĩa ũmwe akorwo akĩgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ, family nyingi igĩkoretwo igĩkĩgera maruo maingĩ gũkorwo magĩgĩetha mbeca cia gũkorwo magĩkĩrigitithia ũmwe wao, na aingĩ maragĩkorwo nginya magĩkĩendia indo ciao ama makendia mĩgũnda nĩguo magĩkorwo magĩkĩona mbeca icio. No gagĩkora nginya rĩngĩ o kiumia gĩtana gĩgĩthira kwĩna harambĩ iragĩkorwo igĩtabania. No kwa ihinda rĩrĩ ndereti ĩrĩa ĩgĩtwarĩtwo kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri ĩgiĩ thirikari gũgĩkorwo ĩkĩiga keheri-inĩ mbeca iria ikorwo igĩteithĩrĩria harĩ ũrigitani wa mũrimũ ũyũ. Ũũ noguo woni uria aikari ya kaunti ya Kirinyaga magithiĩte na mbere na kunyita mbaru magikiuga hihi maundu kana mũrigo ũyũ wa mũrimũ wa cancer wa Kenya gũgĩkorwo ũgĩgĩthirathira o rĩrĩ rĩtana rĩgĩthiĩte na mbere na gũikio gũkĩrĩ aikari kana a Kenya gũgĩkorwo magĩkĩyumĩria gatene gũgĩkorwo magĩgĩthũrimwo cikĩgie mũrimũ wa cancer, gũgĩkwo screening ĩrĩa tũkiuga nĩyo screening nĩguo rĩngĩ mũrimũ ũyũ ũgakĩmenyekana mbere na wakĩambia gũkĩrigitwo handũ-inĩ ha ngarama nene ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩkiuma. No kwa ihinda rĩrĩ ĩtagĩtwo twĩkĩranĩria na aikari ya kaunti ya Kirinyaga magĩtwĩra woni wao ũkĩgie mũrigitĩre wa mũrimũ ũyũ wa cancer. Rĩngĩ kũrĩ we nĩ ũgĩkoretwo rĩngĩ wĩna experience ĩgiĩ thĩna wa mũrimũ ũyũ na rĩngĩ ngarama nene ĩrĩa andũ aingĩ makoretwo makĩgerera kwa ihinda rĩrĩ. Marĩtwa makwa nĩtwa Peter Kĩilũ, mũkaji wa mwĩkari wa gũkũ Rũgũya kana Kirinyaga. Ũrwaru wa kanja nĩ ũragĩte andũ aingĩ mũno na ũragĩte andũ tondũ andũ matirĩ na mbia, na mũrimũ ũcio warora nĩ Kenya nĩ ũgeragĩte andũ aingĩ mũno ngĩthi mathibitarĩ nĩ kanja mũndũ akendia gĩtheka, akendia mũgũnda, akendia indo iria ciĩna cio ikathira. Rĩu no nũrie thirikari nĩ president ũrĩa twĩ nake agerie mũrimũ ũyũ au control na mbia, kĩgĩna kĩrĩa kĩraigua kĩa mbia kĩigwe mbia iria ciagĩrĩire na mbia itekongerwa maũndũ angĩ thĩinĩ. Ũrwaru ũcio ũgerie gũteithĩrĩria wana Kenya tondũ thĩinĩ wa Kenya thikũ ici tũrĩ ũrwaru ũcio wa cancer nĩ kĩthĩ wa macindani na taũni nĩ mũingĩ mũno na nĩ ũragĩte andũ aingĩ mũno, ona angĩ tũtonaga ona angĩ tũtoĩ tondũ aingĩ makuĩra mĩciĩ nĩ cancer. Ũgerie thirikari ige kĩgĩna gĩteithĩrĩrie andũ acio mothe me taũni na arĩa me gĩcagi, mbia icio igabeana thĩinĩ wa thibitarĩ, mũndũ ũcio agathondekwa. Ona gũtuĩka nĩ serious cancer nĩ ũragĩte andũ aingĩ mũno, thirikari ĩrore president nĩgarora cancer wige mbia iria ciagĩrĩire nĩwe tũrorete.
horo-ini wĩgiĩ ũrigitani rĩngĩ nĩ tũrakorwo twĩna rĩngĩ nĩ gũkorwo andũ nĩ magĩkoretwo magĩkiuga hi ngarama nene ya ũrigitani wa mũrimũ ũyũ aingĩ ũragĩkĩona atĩ magĩkorwo magĩgĩtabania harambĩ o kiumia gũkorwo kũrĩ na harambĩ ĩrĩa ĩgĩkorwo igĩtabania cia gũcangithia mbeca cia ũrigitani na rĩngĩ mũrigo ũyũ ũgĩkorwo ũkĩnyihia atĩa riu harambĩ iria tũreka kana Nyeri mwĩte harambĩ na ti ĩmwe nĩ nyingĩ cia ũrwaru wa kansa na thirikari igerie igembia tondũ rĩu harambĩ ici nĩ twĩkĩte tũkanoga na kansa nĩ ithiĩte na mbere na kũraga andũ kwa tũngĩenda thirikari ĩtũrore nerore wananchi ma Kenya matiga gũkua nĩ kansa tondũ mbia ciĩkuo na andũ acio nĩ ma Kenya na mbia ciĩkuo thirikari nĩ mane nacio ndagĩtarĩ irathondeka andũ igerie mũrimũ ũcio ethani mabewa mbia magerie mũrimũ ũcio methere ndawa na methere na mwĩre scanner cia kũrora ũrwaru ũcio tondũ ũrwaru ũcio nĩ mũingĩ na andũ umarĩte kũrĩta wa kũnina andũ kwa president rora andũ maku matiga gũkua nĩ kansa please rĩtana rĩrĩa ikorwo gĩturĩkĩkio nĩ arigitani nĩ andũ gwĩkinyagia thibitarĩ-inĩ gũkorwo gĩgĩcekwo mũrimũ ũyũ kana tukiuga cancer screening hindi kĩũĩ we na njĩra na hinya nuthu ndagĩka we nĩ ũrĩ wathiĩ screening-inĩ na rĩngĩ ĩkorwo ndũrĩ wathiĩ gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ ndirĩ ndathi screen na ndithi ndathi kũrora tondũ rĩu mwĩrĩ wakwa nĩguo wĩ sawa na ndirĩ ndona wĩna kasoro na ndirĩ ndathi thibitarĩ tondũ rĩrĩ na mwandu aingĩ na nĩguo ndĩrera thĩna wa arwaru arĩa makoragwo magerie gũthiĩ marore thibitarĩ marore kana mũndũ ena ka problem ekenda ũrwaru ũcio wambĩrĩrie gũthondekwo tene nĩ ũrora andũ angĩ thĩinĩ wa atumia cia mbere cia nondo warora nondo ina kanyamu kanini wona ina kanyamu kanini ka problem tengera thibitarĩ uthi wekwe screen ekenda irorwe uthondekwe o tene tondu kansa yakinya ngezi ya kana kana ikorwo na problem kwa nyendire ndathi na nengogeria nethie aya thengio muno mucera gĩũkaga na njĩra nene ũkĩambia na marĩtwa maku na yũgĩtũra tũtanakĩambĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ hiwe nĩ ũrĩ wathiĩ screening ĩno ya gũgĩkorwo wĩkĩrwo mũrimũ o wothe na to cancer na rĩngĩ gĩtũmi gĩaku kũrega gũgĩthiĩ nĩ kĩrĩkũ nĩguo tũcoke tũkĩingĩre ndereti-inĩ ĩno ya cikĩgiĩ ũrigitani wa mũrimũ ũyũ wa cancer niĩ njĩtagwo mũcera kana rĩngĩ wa gĩcerũ ũhoro nĩ wa mũrimũ wĩgiĩ cancer mbere no nyende thirikari ĩyo declare ta national health disaster tondu mũrimũ wa cancer nĩ ũthũkĩtie andũ mingĩ mũno kwĩna cancer nyingĩ mũno cia mũthemba wa arũme ĩngĩ ĩtagwo prostate cancer na cancer cia mĩthemba ĩngĩ niĩ ũhoro wa kũthimwo cancer ndathimwo na no nyende kũthimwo no kĩrĩa kĩbo nĩ atĩ ndũraigua nĩ Ngai mbere ndĩ ndakoma thibitarĩ atigwĩtĩa aya ndendigua kaundu kena problem ya magini shield ya kubatarania atendi bandu na stio togwitia rigona ndengienda ni nyende gukora kwina thirikari establish kindu gitagwa cancer health screening centers guku wakwa ni counties ine tumenye guku wakwa ni Kirinyaga twi bandu bana wakwa ni kundu kuna bandu bana nigu nake mundu igua ena science cia kindu ta kansa bandu baramutura akathiaga arafu nao raia itarirwe science ira mundu angigwa niguo athia guskirino kansa na maundu mangi rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ mũrigitĩre wa mũrimũ wa cancer andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga ngarama igũrũ na gũkĩna ndereti ĩrĩa ĩtwarĩtwo kũrĩa mbunge-inĩ ya gũgĩkorwo atĩ thirikari ĩige keheri-inĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩteithagia harĩ ũrigitani wa mũrimũ ũyũ rĩngĩ kũrĩ inyuĩ ta aikari a kaunti ya Kirinyaga mũrakorwo mũkĩoya njĩra na ndeto ĩhana atĩa niĩ wa gĩcerũ ndĩngiuga mwena-inĩ wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo cancer niĩ ũgumbana kũringana ũrĩa njĩtĩkĩtie cancer ĩbana ona nĩ kaba kũrwara ukimwi mita 20 gũkĩra kũrwara cancer tondu cancer warwara no irima gũtirĩ ũndũ ũngĩ koguo ndĩngĩenda thirikari ĩke nĩ mbeca icu ĩratenga cia gũthondeka mũrimũ wa cancer ona kabiko 75% arafu ndanetwara mbi nyingĩ mũno cia gũcangira marwaru ma cancer ingĩ arĩa bakĩrutĩra na bethare na bondete gũtinda ngiuga nĩ andũ arĩkũ andu urakora mundu arendia indo ciake ciothe mucini wendirie ng'ombe mburi karibu wendie mugunda na maundu mangi mingi na mundu waku eventually agacoka agakua tari mundu ungi arekirwa aba arambe guku ACK aracoka arathi ni undu wa ciringi 800 koguo ndingienda kuga ndingiuga mbere
zwe toragia tubundithwe kana tubundithwe ka tuthomithwe science ira mundu angigwa niguo athia guskirinwa arafu na thirikari otogunduga ekorwo at the forefront ya kwawea andu kana kwira andu kiundu kinana kina wigua ugeka undu muna. Thank you muno. Ucio ni woni wa muingi wa kaunti ino ya Kirinyaga cikigie urigitani wa murimu wa cancer kuria maraikio kwa ihinda riri kira thirikari gikorwo igiteithania na njira nene guikorwo igikihuthahuthia urigitani wa murimu uyu kuona ati family nyingi ikoretwo igitangika ukende indo ciao ona mweko magitabania harambe niguo magikorwo magikirigitithia aria magikorwo magikirwara murimu uyu ona ritana rigithite na bena guikio kuri a Kenya na makiria arume na atumia arume kaingi nio makionekana makigonderera hari mihango-ini ya gugithie guthurimwo murimu uyu wa cancer na riu ni maragikio guikorwo magikiyumiria na njira nene ni gukorwo magikirwo screening kana tugitaga cancer screening niguo ringi mundu aikorwo murimu ni urake munyita ugaikorwo ugikionekana utanagikorwo wagigitherema nginya stage iria kuma kaunti-ini ya Kirinyaga guku ni mwena wa Kirugoya kia gucokerie mwaro mwena waku wa studio. Muno makiria wainaina wa Kiarie ni gutumenyithia maria marathie na mbere kuhanika kaunti-ini ya Kirinyaga. Na riu ikundi cia arimi anini kaunti-ini ya Embu na matafanetie monanio ma urimi maria maguciriirie anyiti itemi sector-ini ya urimi 60 kuma kaunti iria mariganetie nacio. Monanio maya matafanagio o mwaka, muoroto ari kunyitithania arimi na mieke ya gwikuria kuhitukira mathomo ma kugacirithia urimi wao. Mwandiki witu Dennis Fudi niwe uri mwena ucio, reke tunyitanire nake atumenyithie maingi megie monanio maya. Dennis, agikorwo ni urajigwa wacege wikiriga kane thini wa kibaro gya Kairuri na gukuni thini wa gicigo bunge kia Manyata kuria magana ma ekari akaunti ya Embu mekinyite thini wa monanio ma mamorimi maria mathondekaga wa mwaka na moroto gutigira thirikari mirimagia mathomo makubata kugacithiria urimi wana mbuge kwi andu aria mekinyite apa ni mbunge tiganite kana gwatitimi matanyibirite 60 na matongoretwo ni mbunge cia urimi guku kaunti ya Embu iria cia thirikari itongoretwo ni ruvonge rwa Kefis na Roya rwa Kalo na makiria mogo kwina nginya ruvonge kwina mvonge cia kubesa na mikovo thini wa kaunti ya Embu gutigirira ti arimi makiri na kugia mathomo ni marabata kuona na pesa iria mangibata kugathiria muturire wao na kugathira ligaka no kumbitikiria ngurengeraniria na mwenegete uria utabanetie monania mama no kwenda kubiririo kana ria kamera tomberiti na mareto maku mubango yo mwambiririe ri na ringi ni maundu mariko makoretwo makiyumiria kumana na arimi na maundu maria mangenda kuona magikwasirirwa kumana na thirikari niguo mabata kwigacithiria na urimi uria mareka kuri maturari. Mbitagwo Thomas Kirwanyaga na ngoragwo ni chairman wa Wakoneka mundungereria rwaba thĩinĩ wa forum ĩyo tũkoragwo twĩna kĩramu ĩyo ingĩ twĩtaga Massive Business Association na Ndurumeni chairman na twambĩrĩrie kũrete maonyesho wa Kairuri mwaka wa 2010 no mbere twambĩrĩtie kathangarire na cirunde ya nene muno ya nene piu 2009 na twarige kuma gũ tũgĩambĩrĩria kuonania cũ gĩtũmi gĩa cũ ĩno komerete ava nĩ twacokire kuona nĩ ũndũ watu ya Nyanjani Extension Service delivery nĩ yathiĩcaga thĩ nĩ yathiĩcaga thĩ Dina mbere nĩ yathiĩcaga thĩ na tukiona rĩu kondu thirikari nĩ yatigire kwandĩka andũ engĩ tukiona rĩu njĩrere mbega kondu kwĩ stakeholder tũnyitanĩte na thirikari na andũ engĩ na development capacity. Kauri atiriri ni maundu mariko mukoretwo makiyumira kumana arimi ni maundu mariko mangenda kuona magitethwo ni thirikari ugo mubate kwigacithiria makiria nĩ ũhoro ũkonanĩtie na ũrĩmi mwega na kotathimu yetu ya mwaka ono ndwĩraria ũhoro wa enhancing food security and innovation through smart agriculture nĩ mũrona rĩera nĩ rĩcenju na rĩngĩ rĩacenjio kona irio itironekanga ũrĩa cionekangaga tene rĩu na nĩ wanjĩrĩra mbega nĩ kũrete maonyesho ta mao vakuve na atue
no rutikwandu makabata kuthi Nairobi kana mathie Embwara ingi tukamaretera ndeto ino bakuve niguo mabote kuthomithio ni ataramu. Okay, ni wega muno. Na uboro wingi no aturenda arimi etu magie na binya nondu wa group ino cietu iria nyingi back in our homes ikoragwo ikendirwo na maundu ma valuation. Okay. Na nondu anokathie ibandani ino round ikuyamo mara valuani tigwa mo makathondeka cheese na kadhalika. Na norona ta muthenya umuthi twina company nyingi muno iria ciukite. Yes. Nwega muno na njira nguvi chairman rauga kindu kia mbere marageria gutethia arimi na mathomo na kumanyitithia na ikundi niguo gutigirira ati ni marabota kugora mena sauti nene kana mugambo murito kwiguceria thoko ya maundu maria mareka twamberete na marito maku na njira nguvi muyariku na ringi muratethia ati arimi kugia thoko thini wa urimi uria mareka. Amaritwa ni Wabui wa Njoroge na Otogo chairman auga in efforts to embrace smart agriculture dutaga na 1 acre fund tupande by 1 acre fund na ithui turauka kuhe murimi market access through kugura macadamia na avocado kuma kuri arimi na tuka value add in efforts kumahe more sustained livelihoods onogo tuka niturahe na farm inputs on credits containers isho share kito tupande by 1 acre fund turera arimi moke ni marahe both in cash and very many payments options na tugashoka tugakimahe tree seedlings. Yes. Na mathomo ma agriculture ni muramarengera? Mathomo ma agriculture meho twina arimu ku ona mashinani aria marathi na mbere guthomithia arimi o muthenya. Nwega muno na sekendi 30 ni bisu murimi ureka ate na rengi ni atongeno kwa na thirikari gwikira kure matura ni gukubate kugacithira undu ci ureka. Ni ndetagwa Nelson Ncheru thirikari kuma kurie thithe na ni county ya Embu. Wira wa kuria ndutaga wira wa kurithia njuki na nigetha maundu makore mai mega ni tondu urithi wa njuki ni unatuma andu magia na maundu mega ni tondu ni cira tuma makondovia ma bandwa magakorwo ni mararuta makondovia maria mega awata guona mimera ingi ungenda kuona gikoro tani thirikari niguo bote kugacira makiria na undu ucio ureka riu thirikari ni ngenda ithete ithomo nigetha andu acio onthe marathoma na acio ni arutira wira mabote kugia na ukimwingi na nigetha indo cionthe maundu monthe maria mareka makorwo mai na baita. Thirikari itume akora guku gwetu gutie na mbia cia kumava nigetha mekurie itume mbia nigetha tubote gwikuria twi ikundi. Nwega muno na njira nguvi ndorora miria marauga gutina mavithangiri gasa kure matura aria mangibota kubatethia arimi niguo mabote kugacithiria murimi mu mareka unde marauga no mende kuigwa gavana uria uratanya guka guku kuvingura monania mama officially akora kimariria niguo gutigirira ati mathina mu maronekana maurimi gukorota kugacira ringi arimi matira bota gukinyaniria kirathi kia irio irendekana makore marabota gukinyaniria undu ucio ni mwakairi ni marenda gukorwo makigwatanithio na ikundi kuma bata ginya kugeme kovo ya kumabotithia kuvirire na mbere maundu mu marekana kure matwara makiria morimi kuma guko thini wa kibaro gya Kairuri na guko ni thina gicigo mbunge kia Manyata kaunti ya Embu ni Abeta Dennis Fundi igacokia mwaro kwiwe studio. Nĩ ngatho mũno makiria Dennis Food ni ũndũ wa riboti yo kuma kaunti ya Embu. Na rĩu mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Kaituko hamwe na kambuni cia andũ kĩũmbe cia gũtwara a Kenya mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja marĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kũrũmbũiya mĩikarĩre na mĩrutĩre ya wĩra ya a Kenya marĩ nja wa bũrũri kũrĩa kambuni ici iraheana mĩhĩnga na moritũ marĩa makoretwo magĩtũngana namo thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Kamĩtĩ ĩno yugĩte muoroto wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩ kũgĩa na kĩhonia na a Kenya aingĩ mone mĩeke mabũrũri-inĩ ma nanja. Reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Let me summarize. Thank you, Chair. NITA is a problem. They have carried on irregular yesterday. After we got a relief from our peers, last week, Thursday, we presented in the Parliamentary Committee of Labour, and he said that we halt the pilot. We did not get a circular saying that we ought to admit for this month's cohort 26. The circular we got yesterday at 4 o'clock was talking about past tense, was written on 21st, was in NITA, but they are telling us we must
the portal is open on Wednesday, this last Wednesday. I don't know about, I can't remember the date what Wednesday was. And it was already in their NITA, in their offices, was circulated yesterday. And according to NITA, they have given us Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday to recruit 4 days. Now that we got it last evening, when were the agents supposed to recruit? Today's Friday and tomorrow, 2 days. Girls are not in a shed, in a school where you go and take your chunk. They have to travel. They have to make arrangements. NITA carrying one irregularity to cover another irregularity, and the sheer pathological desire to destroy home care business. Yesterday the DG presented. Before the Saudi Arabian, it will take long for me to know, yes, CCRC. And instead of trying to see how we can do business, he said the new curriculum now we heard from him, the pilot will be done next month. Again, 360 days, 360 hours, every one of us, let's calculate how many. For me, my calculator tells me that is 9 weeks. Those are complaining that time duration is too long, but he is so insensitive, he still wants to kill, he is so determined to kill the business, doesn't care about our investment, he makes it another 9 weeks. And God knows how long it will take to get those results. It is a problem. It is a major problem we have with the NITA. As I summarize, home care, we cannot make any progress to export labor under the current either NITA or the current NITA leadership. We ought to find another body where we can be hosted. If not, you are the registrature. Something ought to be done, and done very quickly. And it beats how. Okay, that is well noted. Yes. Your time is up. We want Tita to respond to this. Have you done all the presentation? Was it? No, I have 2 more. NITA as a regulator is also our competitor. Here I have proof. They have advertised to train home care. January, May, and September. This is a current one for 2023. They are regulating us and they are competing with us to do home care. And the reason they want us to get out of business. Here I have, NITA does not support. Really does not. This is a girl who had 1 digit misspelled or miswritten on her transcript 11 months ago today. And I've been up and down, NITA written, I have evidence. And this girl, Kanse, has not been able to train. If she was 35, now she is 36. She may be locked out of Musande because NITA cannot, on the transcript, and change that 1 number they added on the transcript, despite having a passport and despite having an ID. Though it was not kept very well. Okay, very well. We have NITA in the house. Yeah? A lot has been said about NITA. Honorable Chair, we have one to talk about the illegal transcript we bought in the recent 1 week, and my colleague will talk about the illegalities of NITA taking illegal money. Na nĩ tũgũkũmenyithia marĩa mothe mekwĩyumĩria thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Na rĩu arutwo 75,000 na 272 nĩo maikĩtie ihoya kwamũkĩra ũteithio na ngombo cia mathomo rungu rwa mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university. Akĩaria rĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu atarĩirie atĩ mĩhang'o ĩno ĩkahingwo tarĩki 7 mweri ũkĩte, akiuga thĩna wa mĩtambo ũrĩa ũkoretwo ũgĩcerithĩrie mĩhang'o ĩno nĩ ũratangĩkĩrwo. Reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Are you willing as the Ministry of Education to provide support desks in the universities
to enable those students to be assisted in the application of scholarships or bursaries? Thank you. Barto, before we come to Okello. Before we come to you, Okello, please. Barto. Thank you, Chair. Mine was just a clarification. What is it possible then to instruct universities to provide accommodation to all first-year students as they await for the funding? It's enough. Secondly, it's about the cut-off points for all programs. Is it possible to have uniform cluster for all programs in the universities? For example, if it's medicine, the requirements for the cluster points for a medical course in Nairobi University, in Rongo University, in Uzima University be the same? Mheshimiwa, we're just here for new university funding model. And this is what I expect the CS to respond to. The other one is another matter altogether. Mheshimiwa Okello? Through your chair, I would want to beseech the Ministry of Education in its entirety to relook into this issue of IDs to students, because we are criminalizing finishing Form 4 at the age of 16 or at the age of 17. There are many documents, if it is about obligations, contractual obligations, it is now mandatory for every child to have a birth certificate. Why is it so important at the NEMI stage and that cannot be transferred at the university, that they have to wait for an ID? And we know the process of getting ID in this country. We are opening doors for crooks to take advantage of the desperation of our children. Because now people are crumbling to get IDs. There's already a backlog existing at the Ministry of Immigration. Now there is a crumbling by students who are yet to join university. Now you have busybodies around who now want to cash in on that desperation. They are asking for monies so that these children can give them to process those IDs on their behalf. Can we abolish this ID thing so that our children can get to the university I think unperturbed? The point is noted. Because they're going to be at the university for 4 years anyway. Point is noted. Mheshimiwa Kasiwai, did you have something? I saw your hand up. I think that should be the last person. Thank you, Chair. I'm not a member of this committee, but I want to say my name is Rael Kasiwai, County MP West Pokot, and I want to bring to the attention of the CS about some schools in West Pokot that have been closed close to 3 years because of insecurity. So I want to know what plans he has to ensure. Point of order, Mheshimiwa. You see, here we are talking of university funding, the new model of university funding. I'm sorry. As term guided. So, yes, you can respond because now. Na mwandiki witu gina wa Ndurwa niwe urarumanirira na riboti iyo koguo nitugukumenyithia maria mothe megukorwo makiyumiria thiini wa gikaro kiu mohoro-ini maitu maria mekurumirira ni wega muno makiria bo rathie na mbere guikarania hamwe na ithwe twitikirie tuhumuke oro hanini nitugukorwo tugicokereria thiini wa ikereka ritu ria kere thiini wa mohoro gitau nigetha tukumenyithie riboti makiria rikehere mitambo-ini.